Gatano ga kiumia githiru niguo kiama kia UDA giatabania ithurano cia wamũrani mwena wa Olokarau na Samuel Mucinanyaga agitangathwo ta muhotani na kura 3,221 arumirirwo ni George Wambugu na kura 3,077 no Wambugu akiaga kuiganira na gwikwira ithurano icio ciari na wici na uhenania kuria riu arumiriri ake mogite ona thutha wa mateta macio kiama gitire kiraheana mwerekera kwe uici wa kura wokire no guri wa ibande tondu ungirora thiine wa polling station mundu athiaga ugetio gibande giaku gigaskanwo ukahutia mundu uri urenda ko ni George Wambugu kuma hau kwe andu maugaga gutiri undu ungimerirwo koguo cracks acio matigagwo makahutia mundu uria marenda no horo gathio thirite ugo matiarekagia haria hakuhinya button ya muico iria yari complete getha wone already no warikia guthura mundu maugite ko ihinda ria mathaa 48 kiama giakorwo gitaheanite mwerekera no kuria mekuria George Wambugu athame kiama kiu na kwirugamia ta mundu kiumbe kuona matirona kihoto kiao gigithingatwo. Tribunal ya kutoni ndehere maundu mau thiko ithatu ri tutire turona resort turenda ukwira na nikio tuoka kwari haha utwire tribunal ri nironire kana kwina mathina ma kraki nironire kana kwina mathina ma ibande kugurwo nironire kana kwina mathina ma maundu maria mothe tribunal erairo ni right tondu nitwendete kiama giaku no tutire turagia solution na kuona kiama kiu kiahuthagira mitambo ya kiriu gwikia na gutara kura mugite muingi ndwari na ugi mukinyaniru wa ithurano icio kuona ingi mamenyerete kuhuthira maratathi magithurana na matire na uma na kura iria cianirirwo. Ithuĩ twitaraia tutiambite kuonio uria nyamu icio ithiaga na mbere na nituraigua tuhinyiriirio tondu tutiamenyire tokwe handu mundu athiaga ukahura kura na ndunerwo urikie no no watigeri iguru koguo ndunamenya mundu uri atigwagika nituraigua nituhinyiriirio turi ta arumiriri a George Wambugu right tondu nituraigua kura icio citiathire uria ciabatie. Nitwakorire tutari andu akenu tondu ngirora kundu ta Gorika turnout tuge yakoragwo tuge ni ta andu 100 wakoraga opponent ucio ungi ekirirwo kura nyingi gukira andu aria mekire atia andu aria mokire. Andu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. UDA Olokarau Olokarau the right ni sasa.